ithina riu matike keige kama embe matike rorerwo meloni meloni sinagoro no kana twambe twerie itunda rewo ngugaga na itumbe ne koritohire ti kwega niko nguragia tika he undu ngika nigetha tondu riu ndiraroraga account cianyu ndirona ta murite ciothe na koguo tutina kindu gia gusustain ciana next week ginya mahinge koguo no mahero tha mainuke kamathie wira ciari ndio kumatumira ma report form na kamathie ndio kumatumira na thimu na wekire kaundu kau ni ndakwirite mwangie na mwarie na mwangi wa IT uria maritumagirwo report form ciao thimu-ini magatumirwo thimu-ini magithie tene tariu mothe ni maria umothe ni marite no ni ndirona matigekinyia Friday ngwagia ati gutiro ndo mangiuma rucini kiroko tene ta 6 uguo ni director wa mwalimu munene to cut the cost yes tetwarikanaire nawe umetisio ni wa cut the cost na ndirona ugithie wega tondu riu ri ndarora appraisal yaku ndirona i sawa tondu riu account cianyu ri ndacirora ni irahitukwo ni maundu mangi maingi muno maria njikaga na tutigiukite kukumateithiria ciana we are in business as long as it rather mithiari yes we are in, I want you to remember that we are in business Alini kana horo arimu ria ndakwirire mwarimu wothe urakiria mucara wa 18,000 ndikumwenda kuu umenye uria gwika marugamie wira omae barua gwire isu waigitwo ati private schools yes horo wa cost cutting ire na matunganaga tu ucemania you find the director with the principal yes uthie kiru kingi mucemania ucio gwitiirwo agenda yumeno gukati cost na make sure maximize on profit yes ono kiuaga kiria ukiugua mwarimu ndari ku kiumia kingi mathiete benchmarking yes ya thukuru ingi amenye uria o masurvive atia yes na the cost cutting yes policies ni iriku iria mahuthagira haya mwene thukuru no ici cia muingi ri icia muingi no kiugua mwarimu akigiria ciana kuinuka tariu tha ici ri ona ungithie ona urore icio ri cia public ri yes tha ici marakorwo kiharo throughout utire kindu mareka tondu marikiti igeranio arutani ni hingo mara gwitagwo kumaki igeranio mama igeranio na riu tondu matigu containwo kirathi ri riu uramakora me field almost throughout ngoragia atiriri bwana principal haha igerio twaragia ni mwambirie ku implement twigire gutikanagie mwana ukuguithio ni mwa implement ira tondu mumenye ciana ciambiria kugwa ni makwambiria kugari gutirathomithio umekisi urahera ciothe turarä mucemanio na arutani staff room na nä ndä ramerire ndåmärä iyo na ndä ramera makorwo marä very strict on that twagire gutikanage mwana ukugwa twiri uria gwita muno akagwa kamwe na haria arona muciari tangimenya mwarimu agatharia ona hereirwo handu mwana wake oretio nyamu nä rä kwaga okorwo nä mburi akauga ngui mwarimu agatharia akamwandäkä mburi nĩgetha ndakagwe ndakwä ra maå ndå marä a makorwo ona thukuru icio muthuri private it's not a joke oigo ke joke cikoragwo kuo ri we nduikare wite because why would I even public ndirabatire kuri hari ngi 1,000 kana 2,000 yes kuria private ndiretio 15,000 kana 20 ucoka mwana wakwa athie agie ati ni agwite ningi atiriri ndaramenya utiganu wa ngui na mburi ndo ndaragithoma kindu ringi riwe utuika ndiraramenya utiganu mwarimu no watharagia kandika mburi
director neugire guti mundu bataire kuguithio uthio moro bataire kugwa maragwa niki riu kiuga thukuru gatikau atigathomagwo ni gathomagwo muno na riu tondu aciari nao matitindanagira na ciana ri matimenyaga uhoro especially tari ati ni hinya muno woe igeranio cia mwana waku ucithie thuru kuma kamwe ona kana kwira riri kana kwira ciana ciaku gucinengera ringi ibuku kana magazine or anything umwire aguthomere umwire aguthomere ukaigua wina mwana we grade 5 na ndangihota guthoma ritwa tugeta ritwa ta content ndangithoma araiga ni tente aciari matitindanagira aca bata no one maratathi make mandikitwo 97% kana exceeding expectation icio nicio yo muciari we uroraga hare kwanza hare ha muico ciandikitwo guo ri ndungitindanira na mwana ucio ndungitindanira aciari ona matimaheaga nginya kindu gitagwo kiria kumutest ndungimutest mwana ucio akiri mugi iwanu uratindanira nake wa ati kanyamu kamwe tu noko ekereirwo ME kamwe tu ringi ka subject ringi githweri uguo agukeragwo ati mwana ni tondu cukuru kwaragio githunguri nikio githweri giatuma agwe githweri na ti kogwa uru tondu ena meeting expectation kogwo we mwana waku esaba cia public magwa na muciari agetwo nigetha mwarimu acatini muciari ucio ni uriku acatini muciari ucio ni uriku mwana wake aragwo guo uragwa githemba kiu koguo titindanagirwo korwo wandikite okorwo ni mburi wandika ni ngui mwarimu ni ex akugwithia na utire gutinda akimaka tondu mwagwa mutikagwa gwake nja is as simple as that no riu kwa director mucoka mugetwo kindu gitagwo clinic kwi clinic ithia na mbere na mukona director ugakigua wagithie kumuikara thi ukakirwo mwana waku ciathire cikurukire kwa jamba gukirwo ati he is a very good boy ugacoka ukarutirwo riu performance yake he is very good the only problem I had with him it's in Kiswahili but you can understand these kids nowadays because they are communicating in English in school so that is why wanaanguka Kiswahili but we are trying to balance that to balance we'll see what we can do we'll see what we can but do kwa hesabu ako sawa alikuwa na 100% English alikuwa na 100% na anapenda sana social anapenda sana social ugathi kwa mwalimu ucio ngi next ringi I don't have a problem with this girl she performs very well she's very good she's very good in school very disciplined ugakigathiririo mwana kuga kira ao gagathoma tente your content Kore kwa mundu gwitwo riari mwalimu Kimiti kwa mwalimu Kimiti ri kande guthoma soni tente kae guthoma content kaende kacoke kakisongaga na ni ukuguithio wale mone guthomba ni kugwa kore kwa ni agwa utinda ati ukirwo ati mwalimu ateke agatea gutikoragwo guo that's the major difference tondu iyo ringi ni biashara iyo ni biashara ya mundu na no nginya make sure ni maximize with the profit wakinya ni profit a maximize profit ona kungiria ate kana guthia ate mai coka make uiguaga atiriri bwana principal sir he handu hangi nguriganiirwo uhoro toigire mbeca cia swimming ciekirwo thiini wa fee structure ni mwekirire actually ni ndirenda ukura ni tura effect ri horo cio kwambiriria this term nao makihinga riu fee structure yao iria aciari magutumirwo ni maundu macio ma horo wa mbeca cia swimming na games turaugire hena ciringi 2,000 mwana ririhagio per term ndio wa games riu swimming ri mangigethia rita rimwe na githitiriega actually no fata no ukorwo tu we thought of making it once per month acha nembe kwa once per term na mbeca ikorwo irio icio na mbeca ikorwo cirio icio nĩ ndĩrarĩtie na njugu na ũrĩa mwene kĩrĩa ĩrĩa swimming ĩrĩa ĩharĩa mũkawa-inĩ na aranjĩra no atũgũithĩrio mwana igana we omekĩrĩre 300 aciari acio makamago matũraga njoku
Okay, rwate twadecide gwikira mbeca cia sports ya games thiini wa fee structure. Ukoraga riri. Ukoraga thukuru ucio wina fee structure. Heira tathire ngiri ukaga. Yes. Ria marihi maya mangi. Ukaiguaga ati skating, swimming, computer class, aga ndui, aga scout, music. Icio ikoragwo cie kando. Mwana aku kamurira swimming wose ukona ndoi kuhura ndarama. Ukamuria mwikaga ati sisi kuna kitu tunapulisaga tu huko. Ale mole ila music. Maria bau amuturiro. Tunaenda ya supermarket. Ezo bauaga. Ukaro ni music. Kale hagirigirira bagara batara. Ko atari ku finish kumaro. Otienda gaithero. Asante sana.